Nĩ maabithaa a borithi rũhonge rwa GSU arĩa makoragwo marĩ aini ngũthi. The GSU choir. I am your fan number 2 because I haven't met anyone who loves you more than the president does, because every time we have a police function, the president is keen that the GSU choir has a role to play. Ũmũthĩ rũhonge rũrũ rwa borithi nĩguo rũkũrugũragia mũbango waruo wa mĩaka ĩtano yũkĩte, kũrĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i augĩte rũhonge rũrũ no mũhaka rũkorwo na mĩtambo ya kĩrĩu. We must start now walking the path of modern policing, as it were, and we are not walking back on this one. We are building a new public data architecture that is going to facilitate especially policing services. Matiang'i augĩte mũbango ũcio nĩ ũgũteithĩrĩria rũhonge rwa ũthuthuria DCI gwĩka ũthuthuria wa kĩrĩu hamwe na kũiga riboti cia DNA cia ekinaĩ. As we keep data of offenders, we are going to seek in some cases legislative reviews, such as we will discuss with the committee on whether or not we will be allowed at least to keep the DNA data of offenders. Mwena wake mwandĩki mũkaru wa ministry ĩyo Karanja Kibicho augĩte uniformu njerũ cia maabithaa a borithi nĩ cikinyĩire makĩria ma abithaa 16,000. We have done this year 16,000 police uniforms of those ones, and in this financial year we will do another 20,000, and hopefully by the year 2021 all the police officers in general duty will be in the right uniform. Munene wa borithi Hilary Mutyambai na ũrĩa warĩ munene wa borithi Joseph Boynet mwena wao nĩ mathingatĩte mũbango ũcio wa mĩaka ĩtano makiuga nĩ megũtigĩrĩra nĩ wakinyanĩra. I'm looking forward to ensure that all these within the 4 years I will bring them to complete implementation. As it is implemented, obviously the overall winners are the Kenyan people, who include you and me. So let's support the implementation of this program. Mũbango ũcio nĩ wa kuma mwaka ũyũ nginya mwaka wa 2024. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari. Kenya,